Muthenya wa rucio maitho mothe magakorwo marorereirio igoti-inĩ rĩa wandĩkani na wĩra rĩrĩa itua rĩa kana Kenya nĩ marĩtinagio gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mũcara wao rĩkarekererio. Gũtinio gwa gĩcunjĩ gĩkĩ gũtanyĩtwo gũteithia thirikari kũnganagia ciringi birioni 57 oro mwaka iria ihũthĩkaga harĩ waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ cia gũikarwo nĩ mũingĩ. Gĩkĩ arĩ gĩtugĩ kĩmwe gatagatĩ ga itugĩ inya cia thirikari. Kuma rĩrĩa thirikari yahithũririe mũbango ũyũ gũkoretwo na ngucanio hiũ gatagatĩ kao na ciama itiganĩte, ndeto ĩno ĩgĩtuithanio mũthenya wa rũciũ. Guoya ũrĩa Kenya makoretwo naguo nĩ kana mbeca iria marĩtinagio igũcoka kũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe na gũtũmia mũbango ũyũ wa thirikari na ona mbere ya itua rĩrĩ rĩrekereirio, Akenya marĩ na ũũ wa kuga. Igoti thikũ ici kaũndũ kanini nĩ macokete gũtua nondũ magatua ũndũ karĩa gatagĩrwo gũtuo magatua ũrĩa kũrĩ gakũhinyĩragĩrĩria Mũkenya. Ndirona bata wa gũtinio mbeca ici cia gwaka nyũmba. Koguo tũrahoya thirikari yethe mbeca na mĩena ĩngĩ. Ikifeva watu wa juu itakuwa imechukua maskini ako chini sana, hana value. Ni ndo atarĩ kũregana narĩo piũ. Tono nginya magĩtũrorera ithuĩ ta Kenya marore mahitaji maitũ kĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Runo amatingĩgĩũka atĩ makiuga atĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũrengaga andũ. Kĩama gĩa gũtetera ahũthĩri indo gũkũ bũrũri-inĩ COFEK kana kĩama kĩa andĩkani nĩkĩo FKE gatagatĩ kangĩ nĩ amwe arĩa mambĩkĩte cira igoti-inĩ wa kũregana na gũtinio gwa gĩcunjĩ gĩkĩ, na mũthenya wa rũciũ igoti rĩgakorwo rĩkĩmũrĩka ũrĩa mangĩnyitithania macira maya nĩguo kũheana itua rĩrũmu.